Gishicio Netwirore Tuone Tuhana Nyandarua Technical Institute, Nyandarua County. Umuthi tucerete Nyandarua Technical Institute NIST, Nyandarua County. Tukite guku thutha wa gukunyirwo ni andu karundo ohoro wa mathukuru maya ma ufundi maria marurumukite na njira nene muno bururi-ini. Mundu wothe wi ngari gutiri utendaga gwikira cutout ni undu wa kugitira ngari yake ndikaiwo. Cutout nyingi uria ciikiragwo hari switch mundu ahihinyaga atanarurumia na ni huthu muno mikora kumenya hariri. Thukuru uyu wa Nyandarua Technical Institute ukite na mutambo kana app urekirwo ngari-ini ukanyitithania na thimu ya mwene kuhitukira Bluetooth. Mutambo uyu wina mawira maita matandatu. Thimu yaku iria nowe wina password wamikira mutambo uyu hari na hakururumia na hangi hakuhoria ngari ukihuthira command ya thimu kuhura hazard wikuraihu utanakinya ngari-ini nigetha hangikorwo ngari thutha waku ikweherere kuhinga na kuhingura murango wija na nirera aria magukuhiriirie bye bye wona wakura. Kirekeriu ngumenyithania na Wambugu wa Gatonye uria tongoragia gikundi giki atutaririe horo wa app ino yao makiria. Hamarito njitagwo Wambugu wa Gatonye ngoragwo Nyandarua Institute ni tuthondekete system haha ya cutout ya kuhuthira mobile application ni undu wa uicire ngari ni cikira cutout physical negathuci urahinya handu na kukuringana uria ukuhota kukahitha wega na angikorwo biu muici ari na matha wa guikara hau ni akuhota gukona hari ukahithite no riu ithui system yitu ndahuthira thuci physical irahuthira an application ya thimu ya communicate na system thiini wa ngari kama hingurira nigetha nawe uhote kururumia ngari uthie kuria urathi. Wambugu turute kuma o kiambiririo horo wa app ino yanyu. Application ino ni tukume upload thiini wa Play Store wikire thimu-ini ucoke wikire password unique wekira password yaku nigetha mundu ungi ndakahote kuhuthira application iyo oke a communicate nayo ni gwikirwo system ngari-ini kundu itangihota gukinyirika. System yanyu mumithondekaga atia ngari-ini? System ino ri irahuthira microcontroller nika computer kena bluetooth ira communicate na bluetooth iria iri thimu-ini yaku. Ino system tugwikira ngari-ini thiini wiring ya ngari ugiakia ngari yaku ri utami connected na thimu yaku mundu ndangioka ekire chabitha amiakie. Angikorwo hena hitilafu rege mundu ngari ni yagwatio ni mikora ni hari na option ya kumihoria no mihorie yage guthie. Muramita atia app ino yanyu tawiguire uria ngari irakwira wona wa miakia? Riu ino application turamita Nyandarua Institute Vehicle Security System. Riu wamigwatio guo ni ugukiona ni ironekana heretwo NIST, that is Nyandarua Institute Vehicle Security System. Uga connected na computer iri ngari-ini na igakwira you are connected. Kaihinya riu button ya gwakia ngari miandikite vehicle on ukamihikiriki uguo ikahingurira thucio nigetha riu nawe riu ukiwikire ki. The vehicle has started. Enjoy your ride with Nyandarua Institute Vehicle Security System. Wakinya kuri wakinya ri kamihoria ona thimu haha uguo ni wahoria ngari no nginya horia ga computer haha riu no wasekiwa ngari ndingiakana. Wambugu atutana kinya ngari-ini yaku ni wiraga andu aria mapakite akui nawe makweherere. Ungikorwo hihi no ingira supermarket wagura indo iria uragura ni hindi uri haria raini-ini kuma rauma no wikire hazard ko hari mundu uri hau thutha no akweherere uri ukuraihu about 100 meters. Please give way. I am done with packing. Wagikinya hau uguo ri wakiingira ngari na ni wega gukikorwo na katasi ndu andu acio makweherera ri kamera ugamacokeria ngatho. Angĩkorwo ni urenda gwikira na Gikuyu no tugwikire na Gikuyu kana Githweri no na lugha iria ingi ukwenda gwikirirwo. Ngari iria citari roko cia kiriu onacio no uhinguragia na system ino. Bado ni tuongereire option ya murango wa ngari murango no usekiwe to nginya utinde ukihuthira cafika hinya button iyo. Doors unlocked. Tukahingura murango wenda kuhinga. Door lock engaged. About 100 meters. Hamarihi niho turenda kuigua muno kuma kuri we Wambugu. System ino tutirakwenderia goro twakwenderia 15,000 twenda tuhuthire all over the world. Mutambo uyu to mwako wikire ngari-ini ona gate-ini yaku no wikire kana nduthi-ini. Wakinya gate-ini tugwikirira option kahingura gate na thimu tondu ni uhoro wa kuhingurwo gate hari uguo hau niho mundu akamarirwo ni mikora no uhuthire button ukahihinya gate ikahinguka tondu na ni uconnect na system iria ngitugwikirira gate-ini kana kiandirike tugwika tukumekirira kamodiru kahutha huthu no tumetie ta 10,000. Ucio ni Wambugu wa Gatonye kuma Nyandarua Technical Institute kana NIST. Kuri na maundu mangi maigi muno marahanika guku thukuru-ini wa moko na kiumia giki giothe nikuo
tukuregera tukumenyithie riu wina app ino ya Nyandarua Institute ni uninite wici wa ngari kaimana thina uria ugiite honge cia borithi Kenya na nja wa Kenya. Ugi wa kuhuthira mitambo niguo riu uratigia na no tuigananirie app ino na iria cirahuthika cia gwitia taxi. Ene app ici matiri ngari ona emwe na gutiri andu matongete tao. Tucokie ngatho ni undu wa thukuru ici cia ufundi kana technical schools uria cirurumukite Kenya na tukehoka ati arutwo angi ni megukana ugitoyo kuma mathukuru maya. Ni njitagwo Wanderi wa Muturi. Tuma gicicio-ini riu mundu ni athondeke haria eyona habataire guthondekwo. Angikorwo wina ugi winaguo wa mwanya, andikira amos.muturi@royalmedia.co.ke.